Itua rĩrĩ rĩa thirikari kwendia imwe cia kambuni cia mũingĩ nĩ rĩtarĩirio arĩ njĩra ya gũteithĩrĩria kũngania mbeca cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2018-2019. Ona gũtuĩka kũringana na Samuel Ng'ang'a ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria, nĩ kũrĩ na itũmi itiganĩte iria ithingatagwo nĩ thirikari ĩgĩtua itua ta rĩrĩ. Kambuni icio to mbeca tu, nĩ harĩ mbeca, nĩ harĩ improve transparency, nĩ harĩ maũndũ mangĩ ma capital markets, tondũ rĩu some of these companies nĩ listed stock exchange-inĩ, koguo rĩu nĩ gũthiĩ yendie shares ciake through the stock exchange. Koguo hena maũndũ mangĩ maingĩ mũno tiga kũngania mbeca cia support budget rĩrĩa nĩkĩo thirikari reciria ũhoro ũcio. Kambuni ithano cia cukari arĩ nĩ hamwe na Chemelil, Sony, Nzoia, Miwani na Muhoroni nĩcio itanyĩtwo kwendio, ikĩrĩkana atĩ ikoretwo ikĩandĩkithia hathara arĩmi aigua nao magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ kwaga umithio wa ũrĩmi wao. Mĩkawa ĩtiganĩte ya thirikari onayo ĩrĩ ithabu-inĩ rĩa kambuni iria cikwendio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũmenya nĩgetha rĩu tondũ nĩ haracenjia leadership, nĩ hagũkorwo na reduced kana political interference nĩ kũnyiha. Ũngĩrora andũ aingĩ arĩa marũgamĩrĩire kambuni cia thirikari nĩ tondũ nĩ oine na mũndũ fulani aruta thirikari mĩaka-inĩ mĩingĩ, koguo hatikorwo na change ya leadership. No rĩu rĩrĩa cigũkorwo cikiranwo nĩ andũ kĩũmbe, nĩ maroraga nũ wagĩrĩirwo kũrun a particular company nĩgetha operations yake cikorwo ci. Riboti ya mũtari wa mathabu ya mwaka wa 2015-2016 yonanĩtie atĩ kambuni cia thirikari itanyihĩire 36 itiekaga wega na ciabataraga kũhuhĩrĩrio na njĩra ya kuongererwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 118.7 nĩguo ihote kwĩrũgamia. Thirikari ndĩrĩ supportaga kambuni ici. Ndatwaria ũhoro wa auditors report ya 2016, kambuni ici cie hakuhĩ 40 nĩgetha citikagwe nĩ ciretia mbia hakuhĩ 120 billion. Koguo ũgĩkona kambuni cirahota kwĩrũgamĩrĩra, ciretindaga cigĩtia mbia cia gũtinda cigĩsupportwo by the government, nĩ cigũkorwo ciĩrũgamĩrĩra cio ciene na government nĩ kũ-benefit tondũ nĩ cirĩkĩrĩhaga igoti o mwaka o mwaka. Bũrũri witũ nĩ mũtongu mũno, wĩna indo nyingĩ mũno tũngĩendia nĩguo tuone mbeca cia maendeleo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma support kambuni, wendia wa kambuni ici imwe ta Kenya Meat Commission isupportagwo nĩ thirikari. Kambuni ici nyingĩ ithondekaga hathara. Kambuni ikĩheriria nĩ hamwe na bengi ya National, Consolidated Bank, kambuni ya iria ya KCC, KenGen na Kenya Pipeline ikoretwo ikĩrĩkana atĩ nĩ ikwendio, ona gũtuĩka itua rĩa mũthia rĩa kana nĩ ikwendio kana nĩ kũnyitithanio rĩtikinyanĩirio. Kwendia kambuni ici na njĩra nguhĩ thirikari yendia hathara. Koguo mbeca ici nyingĩ tũrathiaga gũsupport kambuni ici nacio rĩu nĩ gũthiĩ maũndũ-inĩ mega. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.